Kaburi ka Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi kahingũrirwo mwaka wa 1958 na mũingĩ ũkĩanjia kwenderio tũburi nĩguo andũ mathike endwa ao. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ kaihũrire mwaka wa 1996 na ũgacokire gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo gũthika andũ. Ũguo nĩ kuga kahũthĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 24 karĩ kaihũru. Nĩ ndeto yararakire thirikari na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩũmba kamĩtĩ ya gũthũrima ũrĩa kaburi kau kangĩhingwo kaimana. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, kamĩtĩ ĩyo yendekithirie kaburi kau kahingwo na gekĩrwo rũgiri, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka nginya ũmũthĩ. On this issue of the cemetery, we are solidly behind the recommendations that were made by the select committee, that they should be implemented to the last one. Rĩu mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ yoreire ndeto ĩno, onayo ĩkĩgeria gwetha kĩhonia gĩa kaimana ĩrĩ ta njĩra ya gũthara mũingĩ kuma ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Thutha wa kaburi kau kũihũra, kaunti ya Nairobi no yendagĩrie andũ tũburi na mũgũri agacagũra kaburi karĩa ekwenda gatagatĩ ga kaburi ka ihinda na kaburi ga gũtũũra. When you pick a temporary grave, Honorable Chair, we clarify that this grave is not going to be yours alone. So you are given opportunity to choose. Ũguo nĩ kuga ũrĩa wagũra kaburi ka ihinda, andũ arĩa menderio kaburi oro kau macokaga gũthika andũ ao igũrũ rĩa ũrĩa ũthikĩtwo kaburi-inĩ kau. Rĩmwe andũ nĩ meragwo menje kaburi ka nginya fiti 10 na thĩ nĩguo arĩa megũthikwo thutha ũcio mathikwo igũrũ rĩa ũrĩa ũthikĩtwo thĩ mũno. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, makaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ndeto ĩno yakĩrĩrie nĩ kwaga kwa watho mũrũngĩrĩru wa gũthikana. The challenge we have, we don't have policies in this area. Actually, we don't have any law to define even how we bury people. The issue of even the 6 feet, I was saying it is a wrong assumption. It is written, it is not written anywhere that you bury people 6 feet. It's nowhere. There's nothing like that. Tunataka tuje na sheria ya kuhakikisha kwamba kama kuna uzikaji Nairobi, watu wetu wa Nairobi wanazikana kwenye cemetery ambayo itakuwa imepatiwana kuliko watu kuzikana kwa private residence and all that. This is an urban area. Nĩ ũndũ wa kũihũrwo gwa kaburi kau, rĩmwe mĩĩrĩ nĩ ĩthikũragio nĩ mbura nene kana nyamũ cia gĩthaka na gũcoka kũhata nyũmba-inĩ cia andũ na mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma gĩko. Ũndũ ũyũ ũigaga mũingĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ na ũkagira gĩtĩo arĩa makuĩte. Ona kũhana oro ũguo kwaya gũkorwo na mwĩhoko thutha wa ngirimiti ya ũheani wa mũgũnda gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi. I was with this as the governor, Honorable Chairman, and we agreed that national government has given us 100 acres of land at Kamiti Prison, purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi Garrison, near Mihango and Kayole, and the land there, 50 acres, 50 acres. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi, the entire space of garrison land at Embakasi. What was agreed that will be given also 50 acreage of land for cemetery from that land. Kwa ihinda rĩrĩ, mbere ya mũgũnda ũcio wanjĩtie kũhũthĩka, andũ megũthiĩ na mbere na gũthikwo kaburi-inĩ kaihũrire mĩaka 24 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.